Nitasema kabisa mtumishi wa Mungu, hakuna mtu mwingine ataongea, tunataka tupatie neno. Si ni kweli? Muthuri uyu aro mwanake na ndarĩ na mũndũ wa gũteithĩkĩra gũkũ ndiũ wateithĩkĩra kũ mwĩna Kamau, eh, wa gwĩkĩra ũhiki gũkũ, ũhiki waku ũkorwo wĩ wa kerĩ tondũ wa Frank nĩguo wa mbere mweri wa 7, koguo waku nĩguo wake watu wa gatatũ, waku nĩguo wa kerĩ. Mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa okire Kiengei Live, okire nginya atarĩ na andũ mangĩamũhorire thĩinĩ wa Facebook, na ndiũ icio nĩ akinyĩtie andũ 100 na thaa ici mũthuri ũyũ no ũtamũĩ gũkũ, no nĩ ũndũ wa gũtĩa maguta maya ma Pastor Ben, mũthuri ũyũ nĩ athiĩte kũndũ kũnene mũno. Mũthuri ũyũ mũthenya wa mothe, Pastor, ndĩkwenda wamũkĩre mũthuri ũyũ na ngatho mũno, na nene ũrehe kĩheo kĩa mũthuri ũyũ haha, no nginya gĩũke haha. Rehe kĩheo kĩa mũthuri ũyũ haha nene, kamũira arĩtie kĩheo gĩake gĩũkaga gĩũkage. Pastor, wamũkĩre kĩheo kĩa mũthuri ũyũ na ngatho, nĩ ũrĩa ũmũrerete nginya thaa ici agakinya harĩa akinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndegenya geithia andũ aya. Thank you so much. Oh, nĩ hatonyagwo. Harĩa hangĩ tũtiratonya haha. Rĩu nginya ndaigua nginya ndarigwo ĩ, oh, haha nĩ hatonyagwo. Oh, ndĩ sawa. Haya, oi moko manyu na igũrũ angĩkorwo nĩ ũranyona. Haya, ikia mũhuko waku, ikia mũhuko waku, ruta ngiri, ehera. Ndũgenekera Nairobi mwĩna mbeca gũkũ ona inyuĩ. Thank you so much. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu na ndauga njoke mũciĩ kuga nĩ wega. Ndauma mũciĩ he ndagĩka 60 njarie kaũndũ kanini. Ndauma mũciĩ o ta ũrĩa mwana aumaga mũciĩ, mwana wa kahĩĩ kana mwana wa mũirĩtu umaga mũciĩ, ũreirwo background, hapo background, mũndũ atigagĩra aciari ake, inyuĩ muoere ndona wega rĩ, no ngacoka gũkũ ndĩmũteithie. Ũguo nĩguo nderire aciari akwa na ngĩũka Nairobi, ngĩmera mũthenya ũmwe nĩ mũkanyona TV-inĩ. I thank God, Pastor Ben, kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩokire ũkĩnjoya ũkĩnyona, ũkĩndehe Kameme TV, tũgĩka show, tũgĩka show. No wega ngwĩre, hĩndĩ yothe ndĩratũire Kameme TV, aciari akwa matiarĩ na TV. Ũcio rĩu nĩ ũndũ wa gũtheka na inyuĩ aya matheka nginya kĩeha. Aciari akwa matiarĩ na TV, koguo tũcice twakwa nĩtuo twahũthagĩrwo, tũgathiĩ kuonera kwa neighbor, tũgoka tũkera aciari akwa Mũriũki witũ akoragwo Kameme. Koguo ũndũ ũcio nĩ waheaga pressure, na angĩkorwo he kaũndũ ngwenda kuga na njuge ha nĩ ũndũ wa upcoming Pastor Ben, na ũnjĩtĩkĩrie ndũkae kũngucia na hau ngunyereke njuge Pastor Ben, Kameme TV ndarĩ ahe nginya ciringi ona ĩmwe. Rĩu point ĩrĩa ndĩrenda kũrehe nĩ ĩno: kĩndũ kĩrĩa aheire gĩa bata nĩ platform. Platform ĩyo nĩyo yatũmire kambuni ta Nova Prime, kambuni icio ingĩ ndutaga nacio wĩra, cihe wĩra hote gũcoka mũciĩ njakĩre aciari akwa na ndĩmagũrĩre TV rĩu manyonagĩra mũciĩ gwitũ ũrĩa ithe witũ wĩra. Koguo ũndũ ũcio rĩu ndĩrariũka ũguo ndĩrona mũthenya mweri 5 wa 11 nĩwokire ihara na maũgĩte ngiri magana mau ũke ũndĩirie mũciĩ, ũkĩhe timu ya Kengei Live yothe nĩwĩ na rũrĩmĩ ĩniĩ, ũkĩhe timu yothe ya Kiengei Live na magĩũka magĩtiga ngumo kũu. Koguo na ndingĩrũgama gĩtĩ, no maugire no angũkwa no ndegenye acoke maningithie thĩ ta wangũkũ. Koguo no andigĩire ngumo nene. Ngai akũrathime. You are my dad and I love you, na tondũ nĩ ngwendete rĩ, Njoroge, no thiĩ harĩa nĩ wayo thiĩ ho, ndonire mũthĩ akĩngwamba nyita ici igĩrĩ aikie mũhuko mbeca ikĩonagio riũa. Rĩu nĩ ndagĩũka na kĩheo gĩa gũcokia ngatho, gũkwĩra tu Ngai nĩ wega. Gabũri gaka na nĩ andũ me mĩonere mĩingĩ. Rĩu Pastor Ben akĩmĩrora ona ĩ mbũri ya kũruta igongona rĩa gũcokia. Boni on the other side arauga hii ni kianza peo na mũkombero ina ikonga yote yote. Mimi mtaweza. So, mukira kĩheo gĩkĩ and I love you so much, my dad. Tuwere jina nona gĩa kũrĩra. Rekei tu appreciate Ndegenye nĩ wĩra ũcio mwega aruta. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Nĩ ũtigĩtie ũndũ ũngĩ wa kwaria? Oh, araiga ha mũndũ rĩ etherwo na ihenya. Thank you. Ĩyo nĩ ngoima. Oithe tũkũrĩa Ndegenye, ndũgecirie atĩ. Ithuĩ tũrĩ pastor arĩ. Ĩyo rũciũ ndĩrĩ nguoyo nene. Kana rũciũ ndamenya Samira ũmwe wa mĩrongo kaiga rũciũ harĩa tũthecagĩra. Thank you. He mũthuri ũngĩ ũheire mabuku etagwo Mr. John. Ũkaha John. John e gũkũ. Ũka, ũka John. Mũthuri ũyũ pastor wakwa aneire mabuku. Mũthuri ũyũ aheire mabuku ma ciana ciothe. Mũndũ wothe wĩna mwana gũkũ aheirwo mabuku nĩ mũthuri ũyũ. Kuma PP1 ũka haha. Niĩ ndimũĩ no horire thimũ rũcinĩ. Na me haha ndĩrenda mboni mareho mabuku macio mothe marehwo haha. Koguo mũndũ wothe wĩna mwana wa kuma PP1 ma gũthoma ma kwandĩka toheo nĩ mũthuri ũyũ. Na niĩ ndimũĩ, nĩngũĩ. Ahorire thimũ rũcinĩ anjĩra kĩrĩa kwenda kũhe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mabuku maya na nĩ maingĩ. Pasta nĩ ngwenda wambĩrĩria kũrũgama ũhoere mũthuri ũyũ maikare o hau na nĩ maingĩ. Nĩ twacokia mũno ngatho John na aciari aya nĩ megũkena tondũ mũciari o mũthĩ nĩ egũkua ibuku atwarĩre mwana wake na Ngai akũrathime. Sawa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo John, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Wilpa Terazo. Njĩkagĩra terazo nyũmba cia andũ kũrĩa guothe ndaheo wĩra. Ndĩ mũrũmĩrĩri waku Pastor Ben wa online, na he hĩndĩ wandĩkire post ũkiuga angĩkorwo wĩna mũtu ũngĩhota kũhe ciana no ũrehe, na ũkĩhutia mabuku. Na tondũ nĩ wendete gĩthomo mũno, na niĩ nĩ nyendete gĩthomo mũno, na inyuĩ mũcambagia andũ a online, wĩra ũyũ umĩte online ũyũ ndaheirwo wĩra nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Karango wa Mũraya gwake mũciĩ, arĩa monire ngĩkĩra terazo gwake. Na rĩrĩa ndekĩrire terazo gwake akĩnjĩra niĩ ngũkũhe platform yakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa aheire platform, na nĩguo ndĩramũririkanagia thiĩte kũmũrora thibitarĩ mũthenya ũngĩ, ndikoragwo mũno online niĩ, ngoragwo na harĩa silent. Na ngĩmwĩra wĩra ũrĩa wanyendirie wahe platform yaku, nĩkĩo ndoka gũcokia ngatho. Na ona ingĩaga gũka tondũ nĩ supportagi platform-inĩ yake, ingĩkona handũ hangĩ platform ya online ingĩhota gũthiĩ gũ support nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa nyonete kuma gwa Karango, no ngathiĩ gũ support. Na nĩkĩo njũkire ndakua mabuku, ndathime ciana ta 203. Ibuku rĩrĩ rĩmwe pastor wakwa, rĩrĩ rĩa encyclopedia. Ibuku rĩrĩ rĩmwe ũngĩthiĩ bookshop nĩ kĩndũ 1500. Ibuku rĩrĩ rĩmwe, na tondũ pastor nĩ anyitagĩrĩra ciana rĩngĩ iria itehotete, ndĩrauga niĩ nĩ ngũrũgama tu na ciana nyitĩrĩre gĩthomo kĩa mwana nĩguo hote kũ-empower mwana ũcio na gĩthomo, tũhote kũ-discover potential ciao. Ĩĩ tiguo? Na nĩ njũĩ ona wĩra ũyũ ndaruta ona haha, wĩra ũcio wakwa ndutaga wa gwĩkĩra terazo na ikũmbĩ rĩa Ngai, Pastor Ben rĩarĩkanie nĩ ngoka gwĩkĩra terazo, nĩ niĩ ngekĩra terazo ikũmbĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ njũĩ atĩ wĩra ũcio ndarutire tu wa gũthiĩ kũnyitĩrĩra handũ, na nĩ ngũrũ kuona mũrata wakwa Samir ũkwĩ haha nake nĩ